Nĩ kĩharo kĩrĩa gĩgũtanyĩtwo gũtabanirio Mururungano wa thayũ ũmũthĩ nĩ matereba a tegithi arĩa maheanaga motungata ma ũkuui kũhũthĩra nenda cia kĩiriu cia ũkuui, makĩmenereria arĩa maneanaga motungata maya nĩ marĩhi ma igoto marĩa makoretwo makĩamũkĩra kũringana na ũhũthĩri wa nenda ici. Ndagĩka nini thutha wao kũngana, borithi mambĩrĩria kũruta ũrĩa mandĩkĩirwo makĩhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori kũmahurunja. Kĩharo kĩrĩa gĩkũiyũrĩtwo nĩ rĩera itheru kĩiyũrwo nĩ ndogo, ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ makĩigĩrĩra ndira cia nde na gũtiganĩria ngari ciao. Macũngĩrĩrio hathara kũrĩ matereba arĩa mekũgeragia kũrĩra ndogo ĩno na ngari ciao, ta ũyũ ũrĩa gĩcicio gĩa thutha kĩa ngari yake kĩũragirwo nĩ mũkebe ũrĩa ũkuaga rĩera rĩrĩ. But chenye wamenifanyia, I was innocent. Sikuwa na vita na mtu yote na sikuwa napigania haki yako. Mimi nilikuwa napigania haki yangu na sikuwa na bishana na maaskari. Ngumuthurano ĩno arĩ igũrũ rĩa maofisi yote, relevant offices ziko na information yote, na it's just a matter of they've not communicated back to us to know the way forward on every strike that we've done. Ona kũrĩ ũguo Kameme TV nĩ hithũrĩtie atĩ matereba aya arĩa aingĩ ao mahũthagĩra mũtambo wa Uber marenda kũnyihĩrio marĩhi marĩa marengagwo harĩ kĩrĩa mathũkũma kuma gĩcunjĩ kĩa 25 nĩguo gũkinyĩria motungata ta ma kambuni ya Little Cab ĩrĩa yoyagwo gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ kĩrĩa ndereba athũkũma harĩ thabarĩ ĩmwe akĩhũthĩra mũtambo wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩta Kamau wa Mwangi.